nĩ ceceni ya Inooro TV. Shehadete uwega vai kubinota mutugo ni idare au kurehera mohoro maitu na njira nguhe mohoro ma matemo ya kunyitoge ni mohoro ine maidare reni jitao Kate Muthoni na riu tukiambiriria honge cia gutetera ihoto cia mundu ni riganite na riendekithia ria watho wa igoti ria marihi ma NHIF kuria wahituka aria mandikitwo marirengagwo igoti ringi ria gicunji kia 2.75 hari igana kuma mishara-ini yao. Ikundi cicugite watho uyu ni ukuhinyiriria muingi makiria riri mambiririe kurengwo igoti ria gwaka nyumba cia thogora wa thi. Kironda kiria maugite kiongereirwo cumbi ni kwambatira gwa mathogora ma maguta maria macungiriirie kwambatira gwa thogora wa muturire. Horo wa kuongererwo gwa tax tariu ndituronire kiria maguta ni marongereirwo muno thaa ici rita iruma ciringi 211 guku Nairobi. Tukona kwina indo ingĩ cirenda kuongererwo ta NHIF ni tũraiguire NHIF ni kuongererwo by 2.75% na iguru ria maria mothe mekikite tondu ni gukorwo na finance bill iria ongereire igoti na maundu macio mothe. Koguo ni undu ukoretwo kinyiriria mwananchi na njira nene na toguo wiki ni twikinya level ya nyumba ni iria ratinia 1.5%. Koguo ni kuonania oria maisha marathi na mbere na iguru na thirikari rathi yongereria tax na maundu. So I think we are in this situation where basically we are going back to dictatorship. So that's why it's also very hard to push for people decisions. We'll go to court, of course, and we hope to get favorable decisions. But if that does not work, we'll also go to the people and mobilize them against this kind of decision, because they are the ones who are suffering and they are the ones who have created these institutions as per the edicts of the Constitution. Atumia a ruriri rwa Samburu ni makungwira makinya maria makoretwo magitacukia niguo kugitira munyi njiro iri ikoretwo hatikaine ya kuhuka kwitukira tafarira iria mambiriirie mwaka-ini wa 2015 runyanjara-ini rwa Sera County ya Samburu. Atumia maugite ni mateithiriirie hari kuongerereka kwa munyici kuma 10 nginyagia 15. Kuma mwaka-ini wa 2015 atumia a ruriri rwa Samburu mutito-ini wa Sera County ya Samburu makoretwo na tafarira ya kugitira munyi njiro iria cie hatikaine ya kuhuka. Makinya maria matacukite na gutigirira munyici ni ciongererekete kuma munyi 10 nginyagia 22 kahinda-ini gaka. Atumia aya maugite umenyereri wa munyi ni utwikite kiguni kurio amu nio macaririe mawira hamwe na kumahe mbeca cia kuhonia family ciao. Ni undu ucio magatiga kwihokaga ureithia wa mahiu tu. Tuliona tukileta wanyama watoto wetu watapata ajira ya kazi, pia tutaweza kuinua maisha yetu kama jamii, kwa sababu tutapata wazungu wale wataweza kuja huku na tunaweza kupata pesa. Runyanjara ruru rwa Sera rwambiririo ni aikari a Samburu mena kioneki gia kuhonokia munyici iria ciakoretwo ikihetwo na kuragwo ni andu kuma miaka-ini ya 1970. Atumia aya maugite ati unyitaniri na aikari a matura maria mamarigicairie ni mahotete kung'ethanira na aria mahitanaga na munyici amu kuma riria mambiriirie tafarira ino gutiri munyi ona imwe yuragitwo. Murugamiriri wa KWS kaunti-ini ya Samburu Daniel Kiru augite ati kuragwo kwa nyamu cia githaka riu ti muhinga munene amu aikari maricemba kugitira munyici, no indi ugaruruku wa riera niguo thina munene amu ni icongeririe unyihu wa nyeki na mai mutito-ini, undu uria utumaga nyamu ici kuma nyanjara-ini na guthie kuri andu maikaraga. So ile changamoto kubwa ambaye tunaso kwa sasa ni mambo ya ubadilikaji wa tabia ya nchi ama climatic change. Sababu mambo ya kiangazi haiwezi affect jamii peke yake ama binadamu peke yake, ina affect also wanyama wa pori, na hiyo ndio inaleta ile human wildlife conflict kidogo inakuja juu, because wanyama wa pori na binadamu na pia mifugo wanang'ania ile maji kidogo inabaki. Oho augite ni marathi na mbere guthomithia aikari a matura maya njira cia gwithema nyamu ici niguo kwigitira kumana na mitino ya kuragwo na gutihio ni nyamu ici. Tunafanya bidii kwa maisha ya jamii kuhusu muhimu
So utakuta kwamba jioni ndio wanyama wa pori wanaenda kunywa maji. Tunajia binadamu na mifugo watumie, waende kuchukua maji masaa ya mchana. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Abdul Hakim Gacago. Tukiuma kuu kaunti-inĩ ya Samburu turore kaunti-inĩ ya Naikuru kuria mũndũrũme ũmwe wa Naivasha ni akuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ. Mũruti ũyũ wa wĩra ceceni-inĩ ya gũtheria maĩ ma gĩko ya Naivasha akuĩte thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nguũ arĩ wĩra-inĩ wake, ona thutha wa gũtharwo na ihenya ndanakinya thibitarĩ atakuĩte. Maciwandia wa Mũrĩithi nĩ ũratũtarĩria. Ritikoretwo ibinda ibuthu kuri aruti mawira ma kambuni ya kutheria mai ma giko Naivasha mukuma muruna wao arumo na kuragwo ni nguũ makoretwo makiruta wira na guoya na kwibuga kwingi. Omwe witu ni atakirwo Friday thaithana na ndagika 50 ni hipo cikoragwo cigaikara guku na cikimuruma cikimwikia podi-inĩ ya keri na nikio twamuteng'eririe thibitari no gekinya muthenya wa aramithi ni aratutigire. Magiakia misuma ya kuririkana Peter Njuguna aruti mawira ma Naivasco mugite uyu ti mundu wa mbere kutharikiro na kuragwo ni nguũ iria ciambire hema gicigirĩrĩ-inĩ gĩkĩ mĩaka 3 mĩbĩtũku. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota kuuga tondũ gũtiarĩ rũgiri na rĩu itingĩhota kaida bilos matahotete kũgirĩrĩria nyamũ icio ciehere harĩa na twamoria maratwĩra ithuĩ nĩ tũbati kwĩgitĩra tubati ati kwigitira itihoti kweherio hau nithu tubati kwehera hau na kamera hau tutingota kuruta wira nyamu icio i hau twina ruo uringe muno tukiuga ni atutigire otiri uria tungika riu uria tungienda ri ni angikorwo hipo ici no ciritwa guku tondu ona ithuĩ turaruta kuo twina guoya muingi undu ucio wekekire ona ithuĩ no twikikire na nikio turi haha tukiaria uhoro ucio. Ile kitu iko tunataka tumefanya assessment ya hii area na ile wanyama wako tumeleta ile abithaa wa rubonge rwa nyamũ ararĩ na ibinda iritũ rĩa kũiguithia aruti mawĩra atĩ rubonge rũu nĩ rũgũtacũkia ikinya aruti mawĩra makiuga ici nĩ ciĩranĩro itakinyanagĩra. Gũtingĩtuĩka kĩboko kĩarũma mũndũ ti thĩna no mũndũ oraga kĩboko nĩ thĩna. Tũkwenda kũmenya ũmũthĩ mũndũ na nyamũ no wena haki ya gutura bururi uyu twirwo kana iboko icio ni irahurire kura. Haha twina population of almost 70,000 haha nguũ ici ciraikara na ciana no mwaka cigire ha cigethi cukuru kwa tukauga mathane makinya muico tutireterera inimo kumana na hathara ĩno aruti mawĩra ma Naivasco morĩte rũbonge rwa nyamũ kũruta nguũ ici gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ amu ciathiĩ na mbere na gũikara igũcũngĩrĩria hathara ona makĩria. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengio wa Diana tũgĩthiĩ na mbere aikari a Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ na mwĩhoko atĩ mogarũrũku marĩa mendekithĩtio kwarahũra ũrĩmi wa kahũa nĩ magũteithia mũrĩmi. Mũmbunge Betty Maina augĩte ona thathaitĩ nĩ ciagĩrĩirwo gũthũrimwo gũkũ nacio ithĩi ikĩheo macini njerũ. Victor Kĩnuthia nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari ĩthiĩte na mbere kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũgacĩrithia na kwarahũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Mũingĩ wa kũrĩa gũkũragio kahũa ta mwena wa Gĩthima Kĩgumo ũroria thirikari ĩhĩkahĩke mũbango ũyũ kuona aingĩ ao nĩ makuĩte ngoro harĩ kũrĩma kahũa. Rĩu niona ngĩkangaĩra no ndĩgacinire makara. Kahũa gathiaga gũcirĩrwo na hau ndũkamenya gakendio atĩa. Rĩu ndũngĩhota gũkarĩma niona kaba ndeithie ng'ombe. Amwe a arĩa twaranĩirie nao maracora mbica ya rĩrĩa kahũa karĩhagwo wega makiuga hau nĩho mangĩenda gũcoka. Rĩrĩa twarĩhagwo kahũa wega na mbeca ikoneka nĩ twahota gũthomithia ciana citũ. Na ciana citũ yakorwo nĩ itũũra ta rĩrĩ ritũ rĩa Gĩthima kana rĩa Kĩgumo ciana igathomete kũigua ciena degree. Ndĩna mate aciari mangĩrĩhwo mbeca kana ũrĩmi wao na njĩra njega ona ciana citũ no wone ũnyui wa njohi ũkĩnyiha ũnyui wa bangi ũkĩnyiha. Na watongoria makĩhe mwĩhoko na kũria mũingĩ ũthiĩ na mbere kũramata kahũa kao makiuga mogarũrũku maya mabatie kũmũrĩka nginya thathaitĩ hamwe na gũcenjia macini thĩ-inĩ imwe. Betty Maina nĩ mũmbunge wa Murang'a nake Caroline wa Irimũ nĩ MCA wa wadi ya Kĩgumo. Kuma hau ona ithĩi citũ cia kahũa nĩ ũndũ wa operations nĩ cikoretwo ciĩna mathĩna mũno gwakoragwo na macini nyingĩ thũku atĩ Gĩthii mũraigua andũ mararĩho mbeca no mbeca cia mbere kũrengo nĩ cia gũthiĩ gũthondekithia macini no nginya tũrehe modern technology kina ithĩi citũ tũhote ku-operationize
uria ire ithei ciraruta wira through guthondeka ithei citu ku revive kahua tokorwa na market guku gwakwa taru andu marimaga kahua na ni metereire muno kwa ihinda nigetha kahua kao kendio no ni ngwenda kuria deputy president ono waheirwo horo ucio wa kahua agerie kuharakisha maundu maya mathire nigetha andu aitu matige gweterera muno marihwo mbeca icio cia kahua mendie kahua gaka kao na mamenye mitaratara iria irahuthika nigetha mahote kwendia kahua gatire guikara ithei-ini ona no kaiyirwo kuo ni ni ihoya rire ingiuria nigetha tureherwo mawatho mau ta county tuhote ona guthomithia andu aitu ugaruruku uria urekwo thiini wa sector ya kahua. Wona thirikari yatoria mbara-inĩ ĩno muingi ugite ndugukorwo na undu ungi wa gwika utiga gucoka mugunda urime kahua na njira nene. Na hoya togori othe tukiriria andu itu uhoro wa kahua ni tutige kwaragia tu na microphone ni tucoke mashinani tufundithia arimi itu tondu no muthe thogora ungithondeko itina iria arimi menacio ni nini na kahua karia gitina kimwe kira produce no kanini no nginya tuhote kina kwariria uhoro wa andu uhoro wa the right variety ya kahua. Ngiribotera Inoro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Maafitha a borithi kaunti-inĩ ya Laikipia ni mahonoketie mbũri 100 mũngũrũrio-inĩ wa gwethana na mahiũ marĩa maiyirwo rũnyanjara-inĩ rwa Kimanjo ũtukũ wa Jumamothi. Kũringana na aikari andũ arĩa maiyire mbũri icio marekwĩrwo gũciroria kaunti iria mahakanĩte cia Isiolo na Samburu. Minista wa ũgitĩri mwena ũcio Purity Gitonga nĩ amenereirie ciĩko ici akiuga thirikari ya Laikipia nĩ irerutanĩria kũhukia njama cia ũici wa mahiũ iria ikoretwo ikĩyumĩria matũũra-inĩ matiganĩte. Hii mambo na Laikipia North ya insecurity imetusumbua muda sana. Mtu analala leo usiku kwa tajiri kwa mbuzi 100 ama 100 na kitu, kesha asubuhi unakuta kwa umekuwa maskini. Na watu wa Laikipia sisi hatuna shida na watu wengine. Na watu kutoka Samburu na kutoka Isiolo wanatusumbua sana. Teseka zaidi hata ni wamama. Mbuzi zote zimeenda, hakuna kitu. Laikipia North si ati wako na chakula ya kulima. Lakini hawa watu wamekuja kuhangaisha watu wetu kila saa, kila uchao. Nataka kuhakikishia hivi, hawatatoboa. Na wakitoboa kubeba zile mbuzi ama kubeba ng'ombe, na wahakikishia ya kwamba zitarudishwa, na pia watatiwa mikononi, na wakishikwa wataozea njela. Na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ, Daniel Musau niwe mũhotani wa 25 wa gĩũthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Musau nĩ mũrĩmi wa matunda na mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa wĩigithia kaunti-inĩ ya Machakos na arehotanĩire ciringi 500,000. Atanatuĩka mũrĩmi, Musau arutaga wĩra bengi-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Musau ararathire mĩbira 11 harĩ 13 na araiyũkia ũhotani wa raundi ya 25 na akiamukira sheki areranire kuhuthira mbeca ici na tabarĩra ya gũtega maĩ ma kũhũthĩra ũrĩmi-inĩ. Gũkinyĩria rĩu ciringi milioni 12.5 nĩcio ihotanĩtwo nĩ Akenya matiganĩte gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki. Nĩguo gũthaka Shabiki Kaende Jackpot ũtũmaga message KJP kũrĩ namba 2963. Chukile na mathao inakwanga na Tinda 7 ya na Master Molai. So wakati wakipresent waliongea mambo ya Shabiki Kaende, alafu akaelezea step by step how to participate. So siku hiyo nilikuwa tunasikiza, niko pale nyumbani. So vile nilisikia wakielezea step by step, nikasema why don't I try? So I tried. There's a project nilikuwa nimeanza. Asiji kama nitakuja kuita Musi ama nitaitaje. Because kuna ile program Musi walikuwa wanarun, wanaita Kiumusi na Musi FM. So wakati nilisikia hiyo, I decided to do a lot of water harvesting. Tanks nimenunua, nikajenga tanki nyingine moja kubwa sana. Hiyo sasa ndio ya project yangu. Tanki kubwa ya around 150,000 liters of water. Hiyo ndio sasa ile nilikuwa nimefocus on the project. Hiyo nimejenga, nimemaliza. So the project is I want to do irrigation ya shambangu, nimepanda matunda. So wakati nilipata hii straight ilikuja tu kwa mind, that was my project for this year, na already nimeanza, nitaimaliza. Mmesikia story ya bwana Daniel Musau, he is our 25th winner. Kufikia hapo tumepeana 12.5 million. Na nilikuambia kwenye Kaende Jackpot ya Shabiki sio lazima upate game zote. Yeye alipata 11 out of 13 na akona nusu milioni. Wewe, what are you waiting for? Utaki jina yako kwenye check kama hii? Chukua simu yako, SMS KJP, utume kwa 29063.
KJP kwa 29063. Be my next winner. Ipate story yako. Yeye alimekuwa akiharvest maji, sasa ameharvest pesa. What about you? Au mweroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu na njira nguhe ma ithaa riri mohoro mangi na njira ndikandikirwo nuona ciehanda themwe na thaa ithatu ukorwo na gathoni wa njihia na muriuki wa mucoki no ihinda ri ngutigana mwigangaro ni njitao Kate Muthoni.